Bwana asifiwe. Nĩ mĩhang'o ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ũtwarĩirwo arĩmi a macani mwena wa Kangaita kaunti ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa macani KTDA na muoroto wa gũtigĩrĩra arĩmi a macani nĩ mathurimwo ũgima wao wa mwĩrĩ. Kuma twambĩrĩrie wĩra from July, ngwĩciria nĩ muonete maũndũ marĩa mathiĩte magĩcenjaga. From July price cia manjani maitũ nĩ ithiĩte ikibacaga to the extent nowadays average is about $3. Kĩrĩa kĩngĩ tũreka nĩ maũndũ aya mũrona ta ũmũthĩ, tondũ tugaga health yũkaga ya mbere. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KTDA Foundation Sudi Matara, arĩmi mathurimĩtwo mĩrimũ ya kansa, gũteng'era gwa thakame, mĩrimũ ya marũngo o ũndũ ũmwe na cukari, na arĩa marabatara ũrigiti makĩria magatũmwo thibitarĩ itiganĩte. Kutoka Central hata tukienda huko Nyanza huko pande za Kisii na tukiangalia pale Kalenjin land, kitu moja ambacho tumeona ni kwamba kansa ni jambo ambalo linasumbua wakulima wetu. Kwa zile medical camps ambazo tumefanya karibu 10 mwaka huu, tumeona ya kwamba prevalence asilimia karibu 5% ya wakulima ambao tunaangalia wako na kansa. Mĩhang'o ĩno ĩgĩũka na muoroto wa kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ gatagatĩ ka arĩmi, amu kaingĩ nĩ rĩrĩa makuruhanaga na ndawa itiganĩte cia kũhuhĩrĩria macani, rĩmwe makĩrutĩra wĩra ũcio heho-inĩ na kũrĩ mbura, ũndũ ũrĩa ũhotomagia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ arĩmi. Mkulima gũtirĩ factory ũngĩthiĩ wĩigue mũrĩmi akĩminĩrĩra mũno, no ũguo tũrathiĩ na mbere kinga mkulima kwĩna andũ mekarĩte ndĩ moke na mũbango barĩa kinga ya mkulima ĩkwambĩrĩria gũteithia arĩmi. Wakulima wetu wengi ni wale wako above 50 years wengi wao, na tunajua ya kwamba this is the cohort that is predisposed to lifestyle diseases, and that is why we are going back and saying I think we need to change how we operate as farmers. Nĩ tũkoretwo twĩna ũritũ tũkĩthiĩ gwetha ũrigitani Kĩrũgũya na Kĩakara, na rĩu tũgoka gũkũ, no rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũkĩte wa free. Mĩhang'o ĩno ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3 mwena wa Kangaita. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.